Minista wa migunda Alice Wahome mena mũmbunge wa Maragwa Mary Waithera wa Maua mathorimite waki wa nyũmba cia thirikari kũrĩ mũingĩ cia ũikaro mwena wa Makuyu na oho thukuru wa mathomo ma urigiti wa KMTC mwena ũyũ. Sasa hiyo KMTC tumekubaliana ni pahali gani tutajenga, ardhi ni gani, na sasa watu wangu ofisi ya wizara yangu wataenda sasa kufanya ile tunasemanga design, ndio imarizike haraka, tuweke kandarasi, tujenge KMTC. Ici cierĩ ikĩrĩgĩrĩrwo kũhingũra Makuyu amu kwa ihinda inene rĩu ironekete kwanjia kũhwererekera amu na thoko yakoragwo gũkũ nĩ yathamĩire taũni-inĩ mariganĩtie ya Ciũmbu. Harĩ community na locality ya Makuyu, that is a big boost economically, socially, tondu andu acio othe moka guikara kou, including nginya arutwo marinyuaga kou, maririaga kou na marikomaga kou, na koguo ndina mwihoko munene ati tauni ya Makuyu ni gukorwo ikiboostwo igikura na ikineneha. Kuma hau magithũrima waki wa thoko ya Sabasaba iria nayo ĩrĩgĩrĩirwo kũgacĩrithia biacara mwena ũcio na makĩria. Guku Sabasaba onakuo andu ni akenu ni tondu ni tugukorwo tumahete environment njega ya kurutira biashara, ni tondu thoko iria cirakwo ESP market si containete maundu me mothe, koguo andu ni akenu na koguo waziri egukaga nigetha arore na nigetha uri ungikorwo agithika hora agerie kwirwo ahiuhie wira nigetha andu aitu magitige kurutira wira environment study so conducive. Na riu nie ndirauga tari ndi uri ogayaga mbeca iria iguthie wira twina thoko makiria 23 thiini wa Murang'a na ni gwaka nyumba imwe ici turaka makiria ya 10,000 thiini wa Murang'a, tayari 5,000 ni twambite, na ucio ni uhoro andu mabatie kumenya nigetha mwarugama hara mukurugama mukamenya ni wira uri kurutitwo ni thirikari. Ngiribotera Inooro TV kuma Maragwa mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira.